The candidate who improved the most is Josphat Mwangi Kamau of Mioro Secondary School. Ni rimwe ria maritwa ma arutwo aria mageretie muno kuma haria mekire kigeranio gia KCPE na kinyagia kigeranio gia KCSE. A sub-county secondary school in Mathioya sub-county of Murang'a County. Ritwa ria Josphat Mwangi Kamau ria thomwo Gikeno na gukungũiya kuiguikire kinyagia kauntiini ya Murang'a cukurini wa secondary wa Mioro andu magikungũira uhotani ucio. Mwangi agicokeria aciari ake na arutani ngatho na gutia Ngai kumana na uhotani ucio. Na niguo hote gukinya match ici ndithitio ndi arimu students ya yangi unaciari ni mandithagia muno kuja tababa ni atura ani encourageaga thina mbere na kutia bidii. Mwangi athomagira cukuru wa muthingi wa Muthangari kuria agire marks 278 na atariria ati rugendo ruru rwa guthoma rutikoretwo ruri ruhuthu makiria kuona aumite family-ini itehotete ari mwana wa gatatu hariana. Kuona cukuru uyu wa Mioro ni wa guthomo arutwo makiinukaga, Mwangi atariria ati arakoretwo agithamira kwa muratawe hakuhi na cukuru niguo ndagacererwo gukinya cukuru. Twarikia mathaa maria twagirwo kwa twi cukuru nindira tiga gugethomera ona kono mathaa meri ngoma kindu thagire na nduka na thaa 3. Aciari ake na arutani ni matariirie kugegio ni uhotani wa Mwangi uria wigwatire grade ya A- na uria utanyite guthomera watho. Arutwo angi mekuranĩire ni hamwe na wa boy James Kamau uria wigwatire grade ya B- thengia ya gukorwo agite marks 186 kirathi-ini gia 8. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.